President Uhuru Kenyatta thikũ-inĩ yake ya gatatũ akorwo agĩũka kanitha gũkũ na nĩ akorwo akĩnyitanĩra na aikari a Chaka kana arũmĩrĩri a kanitha wa gathoreki wa gũkũ Chaka. Kanitha ũyũ otoguo ũrakĩona nĩ kanitha ũrathiĩ na mbere gwakwo na ndũmĩrĩri ya president gũkũ kanitha-inĩ yakorwo atĩ we okĩte gũkũ gũtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ nĩ rwanyitana na andũ nĩ manyitana nĩgetha ona magĩkorwo na mweke wa gũkorwo makĩaranĩria na ndũrĩrĩ ingĩ. Na thengia ya ũguo nĩ akorwo akĩra andũ megwĩtwo arũmĩrĩri ake atĩ nĩ agũkorwo arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ agũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩrwo kanitha ũyũ na kanitha ũcio nĩ warĩka. Na thutha wake kũrĩkia mĩhang'o ya kanitha nĩ akorwo akiuma kanitha-inĩ ũcio noka aingĩra thoko-inĩ ĩno. Thoko ĩno nĩ thoko ya Chaka, nĩ thoko ĩrakwo nĩ thirikari nene na nĩ thoko ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩ thoko nene mũno mwena-inĩ ũyũ. Na thengia wa gũkorwo atĩ nĩ thoko ĩna indo ĩrĩgĩkoragwo na andũ maragũra na marendia nĩ gũkorwo nginya ĩna kũndũ indo ingĩ ingĩkorwo igĩthondekwo, okorwo nĩ indo cia mĩgũnda igakorwo ikĩongererwo kĩndũ gĩtagwo value addition kana igĩthondekwo nĩgetha itige kwendio o ũrĩa cikoretwo ihuana. Na andũ arĩa makoretwo kana andũ arĩa maratanywo gũka gũkũ thoko-inĩ ĩno nĩ endia arĩa thaa ici me mwena ũyũ ũngĩ kana mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara, na nĩ ngũkorwo ngĩkuonia harĩa marenderia nĩgetha magĩkorwo na handũ hegega ha kwendia. President nĩ akorwo akĩmarĩria na mera atĩ egũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ thutha wa mweri ũmwe andũ aya marenderia mwena ũyũ nĩ megũkorwo mena handũ hatheru na hegega ha gũkorwo makĩenderia. No twakiuga tũke twambe tuone thoko ĩno harĩa ĩkinyĩte, nĩ mũĩ twokire haha na mũgĩtwĩra nĩ mũrenda kĩ? Githĩ tiguo mwatwĩrire atĩ nĩgetha mũtigae kurĩrwo mũkĩruta mawĩra manyu? Thoko githĩ tiwe ĩno, na thutha wa mweri ũmwe nĩ twaiguithania tũroka kũhingũra na nĩgetha mume kũrĩa riũa-inĩ mũke haha kĩruru-inĩ na nĩgetha mũhotage kũruta biacara. Tondũ ũrĩa ndũraga njũĩ nĩ njũĩ andũ aitũ ti gũta, andũ aitũ mendaga mathondekerwo maũndũ mao wĩra nĩ mekwĩrute. Githĩ thoko tũtiamũthondekera wĩra ũcio ũngĩ ti wanyu? Githĩ tiguo? Na thutha wa mweri ũmwe twĩ haha tũkĩhingũra na nĩgetha mũingĩre mũhote gũthiĩ na mbere na biacara cianyu. No thengia yoguo nĩ akorwo akĩmera nĩ megũkorwo na mĩeke mĩingaingĩ ya mawĩra tondũ andũ ethĩ nĩ megũkorwo mena handũ mangĩkĩrutĩra wĩra, tondũ thengia ya wendia nĩ gũkorwo na iganda igũkorwo irĩ gũkũ thĩinĩ. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ agĩkorwo akĩmaririkania atĩ icera rĩake rĩa gũkũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ nĩ rwanyitana, na kumania na hau nĩ megũkorwo makĩaria na mwario ũmwe na mahota kwaria na mwario ũmwe ta atongoria na ta rũrĩrĩ. Ũndũ wothe ũgũkorwo ũkĩendeka kũhanĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka, kuona ũrĩa arakĩmaririkania we arenda gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ akorwo agĩikara wegega thutha wake kana thutha wa President Uhuru Kenyatta gũkorwo akĩehera wathani-inĩ. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene.